Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe atongoria a UDA kaunti-inĩ ya Kirinyaga na memba a kĩama gĩkĩ, na nĩguo kwarĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa megũkorwo makĩhũthĩra na nĩguo kũhũrĩra ndebe kĩama gĩkĩ oro hamwe na thirikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Gavana wa Kirinyaga nĩwe igũrũ agĩũkĩrĩra mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa ugĩte atĩ makoretwo makĩhenia mũingĩ wehere thirikari-inĩ, ĩndĩ matirĩ na kũrĩa marakorwo makĩmatwara. Nĩ ndorete na ngeka mathabu. Thirikari ĩno ĩroka ya 2027 rĩu ũcio komaga mũcemanio ũmwe wathira agathiĩ toro-rĩ, ũcio no ũngĩrũmĩrĩra ithe mũtiũĩ rĩu option ta njĩrai nĩ ũndũ ona ndĩramwarĩria ngĩmwĩra atĩa. Waigũrũ akiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkwĩyeheria thirikari-inĩ ĩrĩa mathurire, kuona atĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩmarehera tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kwĩ kahinda ona ũtangiugire UDA kana wĩkĩre yero, nguo cia yero cia kũnjĩtwo ciothe igaikio kĩ, no rĩu tũraumĩra bara tukamera na ithuĩ twĩkĩ. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtari akiuga atĩ marĩ thutha wa President William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza na magũrũ merĩ. Kura zikuje kukuja, tunafanya award na tunafanya zingine, si ndio? But I can assure you what you've done. You have defined Kirinyaga. And we know the political leader who is ahead of all others is none other than Anne Mumbi Waigũrũ. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Benson Ngahũ, na ũrĩa ũkinyĩrĩirie itĩna-inĩ rĩa kerĩ rĩa President William Ruto no nginya gĩtarũ gĩkĩ gĩgakorwo itari-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rũkenya Kabare kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.